Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo thite na mbere gukorwo nyitanire na ithuĩ hwaini wa umuthi na ne hwaini ungi tugukorwo tukigia na mweke gukorwo tukimurika uria maundu marakoretwo mahana mwaka ucio wa 2018 o uria twerekeire gukorwo tukiwinikiriria na muthenya wa umuthi tucerete nginyagia gicigo-ini bunge kia Mathira ni kaunti ya Nyeri na tugukorwo tukigia na gikaro na mũmbunge wa gicigo giki na uria niwe Rigathi Gachagua tugikorwo tukimenya mere matatu megie mwaka wa 2018 na ni maundu mariku muingi wa kuma guku gicigo kia bunge kia Mathira ugikorwo ugitanya kuma kuri mũmbunge wa undu umwe na Kenya kuma icigo ingi cia bururi. Mheshimiwa, asante sana na gukorwo ukinyithania na ithuĩ hwaini wa umuthi. Hihi kiuria kia mbere ngienda gukorwo ngikuria mwaka wa 2018 ugithie na ukierekera kuinikirira ri ni maundu mariku ugikorwo ukirahira ta mũmbunge wa Mathira na ni mariku ugikorwo ukiuga ni ndirendete gukinyaniria undu uyu no undu na gikinyanira? Thengiũ muno ni kweka mweke gaka kuongerania nawe na Kameme na andu aria meroragira TV tu ya Kameme. Mwaka wa 2018 ukoretwo mwaka mwega kuri andu a Mathira tondu no njuge ni tukoretwo na favor ya Ngai tondu maundu maria tugeretie gwika maingi ni tuhotete. Tukoretwo tukiringaringa mirango kwa muthamaki wa bururi Mũgathe Uhuru wa Kenyatta tukahingurirwo, tukaringaringa kwa munini wake William Ruto tukahingurirwo, tugathii kuona ma minister tukahingurirwo na ni tuhotete gukinya makinya maingi muno. Muno kindu kira ndingĩenda kwirahira muno na njuge ni ngenete na ndigwa ndina thayo muingi muno ni ati thoko ya Karatina yaturite remete miaka 8 ngihoya kura ndo Mathira makinjira mathura ni makwenda thiina wa mwaka umwe ndarikia guthurwo hakikisha thoko yo yarika na ni yahingurwo na ni maingira na ndiracokeria Ngai ngatho tondu mwaka ucio kuma ndathurwo ni ndiratindikire thoko yo turona mbeca turarumirira kuria treasury turarumirira kamiti ya transport kuria ngoragwo turaria na president turaria na munini wake turabuata nginya thoko yo yaratuika ya kurika na mweri ucio rahitukire wa 11 president yaroka Karatina aramihingura riu turaria nawe atimia me thoko yo njeru matiraurirwo ni kundu kwega ni kundu guthaka ni mararuta wira marahura biashara na thoko ni igurite biashara nginya Karatina nduka ile ciothe ithiurukirie thoko yo ni ndiriru ni andu a biashara ira tori ari Karatina hwai ati biashara ni ukite iguru na ni marona kindu kiega koguo ni ngwenda kuga hari undu umwe uria ni ungenetie na ndirerahira na ngauga mwathani agocwo ni ati kiriko giakwa na andu a Mathira ni kirahotire kuhinga na riu ni ngiona mbura ino ikiura itakurira atimia itu tondu maraguraga kuria thoko makarwara arthritis makarwara pneumonia magathinikira kuo muno ngimona nyumba yo njeru ndaigua nditite muno na ni ndamerite mwaka umwe wakwa ndigakwerikite na riu ni no gukena na kuria thigo kwega muno na no ona ndiko kugicagi tondu thitu aciarirwo guku na niko tuikara ndiko tukenagira guikara riu atimia makendia kuria matakurirwo na ni ndiguku mucii riu ngona tuiganaine na tuhanaine na ngacokeria Ngai ngatho. Hihi no akorwo kihutia maundu maria urerahira ta mũmbunge wa Rigathira na mwaka waku wa 2018 hihi hari undu urakoretwo ugitanya gukorwo ukihingiria andu a Mathira ta mũmbunge wa mwaka-ini uyu no undu unarikia gukorwo ukihingia ni undu wa maundu mera matiganite? Gutiri undu tahingite tondu maundu matithiite haraka uria ndingirendire no maundu maya no kahora twina maundu maingi muno twambiriirie na ni mathiite wega na tutingiuga ati kwi maundu tugeretie makarema na ngauga turaigua turathimitwo muno ithuĩ Mathira turi ahoi Ngai Ngai witu ni atuonekanire tondu ndarora kuria Magutu twina barabara iranjĩrĩirio ya kilomita 10 kuma haria Hakanyagia itukire Kanjuri ithie Kĩanjĩrũ-inĩ ithie uguo nginya Kagoci ithie nginya university ithie nginya Gĩtũndũti barabara yo ni kilomita 10 ya milioni 400 ni rathi na mbere na ithiete wega ona barabara kilomita 3 cia rami ni njite na ni hingurite kundu kugukagira muno na ngacokeria Ngai ngatho he barabara itangite andu a Mathira kuma ria thino yombirwo na ni undu ugeretio ni ambunge ukarema ukagerio ugatuika kirima na ni mwaka uyu ni njiganaire muno ndiraigua ngoro yakwa igena njega na igenu na ndina thayo muingi muno tondu kwaranĩria na president na thirikari yake barabara itutangite miaka mingi ya kuma Karatina guthii Slaughterhouse guthii Ragati
guthie Karura guthie Gikumbo guthie Gaikuyu nginya Gitunduti igacoka ikongererwo ikathie Kihura ikathie nginya Kabiru-ini igacoka igatambio ikauma Shauri Moyo ikathie nginya Kihuru ikaumirira barabara ya gwa China ikauma hau ikauma Karura ikahitukira Gathumbi igathie nginya cukuru ya iritu ya Icuga ya secondary ikauma Ragati igathie nginya Unjiru ikauma Karura igathie nginya Ihwagi tugacoka tukarũgamũkĩra ũrĩa ũngĩ ikauma Kĩamwangi igathie nginya Kahuru nginya Gĩtemani igacoka ikauma harĩa Meiri igathie nginya Ndima igacoka Kĩaritha-inĩ kilomita 2 igathie nginya Karatina district hospital kilomita 49 cia 1.8 billion barabara ĩyo nĩ tũrĩkĩtie kũheo na ĩkaheo contractor rĩu nĩ site aracaria ya kũiga matinga make anjĩrĩrie wĩra January rĩu nĩ ũhotani mũnene mũno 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 kũrĩ andũ a Mathĩra na kũrĩ andũ a itũra rĩu tondũ barabara ĩyo nĩ ĩkũhingũra kũndũ kũu mũno andũ mahote kumĩria irio ciao na nĩ rĩu maũndũ marĩa mana ma mũthamaki ũmwe nĩ food security na rĩu tondũ twĩna thoko rĩu ningĩ nĩ twagĩa barabara ya kumĩria irio nĩ tware irio kũrĩa Karatina mĩgũnda itũ kũu nĩ ĩkũgĩa value tondũ na he bara ningĩ kuma hau handũ hetagwo kwa Njiri ikitheitie ati campus yumĩrĩre mũberethi kũndũ kũu andũ magwaka ma hostel nĩ ũndũ wa thibitarĩ itũ ya nĩ ũndũ wa university itũ ya Karatina University na value ya mũgũnda nĩ gũthiĩ igũrũ ũgũkora mũgũnda umaga ciringi milioni 2 na milioni 10 rĩu andũ aitũ nĩ magwaka ma hostel nĩgetha ciana cia university hote gũikara kuo arimũ nĩ makona gwa gũikara rĩu economy ya itũra rĩu nĩ kũgacĩra mũno koguo niĩ ngwenda kuga nĩ ũhotani mũnene mũno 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 harĩ niĩ mwene he thirikari itũ ya Jubilee na mũno mũno president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na andũ a Mathĩra tukaigua tũhotanĩte mũno atĩ ũndũ ũgeretio makĩria ya mĩaka 50 nĩ hĩndĩ ũrahotekekire na niĩ ngaigua ndĩrahĩte ngaigua njiganĩire mũno atĩ maũndũ maya mahotekete rĩrĩa ndĩ gĩtĩ-inĩ tondũ maũndũ maya namo reke ngwĩre mũrata wakwa nĩ gũtindĩkwo matindĩkagwo ndindĩkwo ĩrĩ magũrũ maũndũ maya gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩra wĩ gwaku nyũmba kana ũikarĩte handũ atĩ wetereire wĩkĩrwo maũndũ maya nĩ gũthingatwo mathingatagwo na kũrũmĩrĩra thiĩte kwa barabara makĩria maita 29 igũrũ wa barabara ĩyo na rĩu nĩ ĩraheanirwo na rĩu twetereire contractor oke aingĩre koguo nĩ ũndũ ndĩraigua ngĩkenera mũno tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa marakorirwo makĩyumĩria harĩ ũtongoria waku mwaka-inĩ ũyũ hena ũndũ ũmwe ndona kawakorwo ũkĩrũngĩrĩra wĩgiĩ ndũgamano ĩho yarĩho ya maĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndiũĩ kana ndagĩka ĩno ndũgamano ĩyo ĩrĩho kana mũkinyanĩtie ningĩ mũrata wakwa niĩ ndarĩ bũrũri wa Amerika thiĩte wĩra wa thirikari wa kĩmbunge ngĩkora minister wa mĩtitũ aingĩrĩire maũndũ gũkũ agathũkia agatũma thigari cia mũtitũ igathũkia ihumo ciothe cia maĩ maitũ ma andũ aitũ kũrĩa maumaga andũ a Sagana Water Project andũ a project ya Irori andũ a project ya Cieni project ya Heka makauma magathio kũrĩa iria-inĩ rũĩ rwĩtagwo Kũrũru magathũkia project ya Chehe project ya iria-inĩ magathiĩ kũrĩa Magutu magathũkia kũndũ kũu guothe na no rĩo ndokire ngĩruta ndwara tondũ ithuĩ tũthurĩtwo nĩ andũ na andũ aya Mathĩra twarĩkanĩire nao magĩthura wĩra wa mbere nĩ kũmagitĩra na kũmatetera ona ngĩmamathagĩra ngĩmacaragĩria indo no nginya ngitĩrĩria menacio maĩ maya makoretwo kuo kuma 1980s na mokire magĩthũkio rũcinĩ rũmwe nĩ thigari na nĩrĩo ndakiugire gũtingĩhotekeka na ngĩrehe thĩna mũno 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 thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩikara thĩ na mamĩnĩsta macio na tũkaiguithania na maĩ macio magĩcoka o hau tũgĩikara thĩ na president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngĩhota kũmũiguithia thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wa maĩ na atĩ kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa rũĩ kũhũa nĩ ũndũ wa kũrutwo maĩ nĩ andũ aingĩ kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ nĩ gũtũhe dam nene na niĩ ngĩaria ũmũthĩ ndĩ haha mũciĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno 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 tondũ maĩ ma kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩmũkũyũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩa Tetu magĩrĩirwo nĩ kuma Tetu gũkĩrema tondũ andũ a Tetu matingĩetĩkĩrire maĩ mathiĩ kwene mo matanyuĩte na marĩ na kĩhoto Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aratũheire mbeca ciringi birioni 1 na milioni 200 cia maĩ ma andũ a rũgũrũ andũ a Kĩrĩmũkũyũ na andũ a Konyo ũũ tũraria ũmũthĩ tenda nĩ ĩrothirwo na ĩrahingũrwo na ĩraheo kambuni kuma Israel ya gũka gwĩkĩra maĩ rĩu andũ acio nĩ magũkorwo kambuni ĩgĩũka gũkũ January
kwenja demu ithatu kuria kirima iguru, demu ithatu nene. Demu icio ibangitwo ati ni irioyaga maĩ ma mbura ikaiga mĩeri 5, ati kamũira mbura ĩrĩa ĩngĩ yurĩte nĩ ciaihũra. Nĩguo gwakwo matangi 9, gwakwo itangi Nyana, gwakwo itangi kuria Njathĩ-inĩ, gwakwo itangi Tumutumu, gwakwo itangi Kĩa Macimbi, gwakwo itangi Ngai-inĩ, gwakwo itangi kuria gũgwĩtwo Mathairi, gwakwo itangi kuria Gĩthima, gwakwo itangi kuria Kĩamabara, matangi manene. Na twina mĩberethi mĩingĩ mũno gũkũ Mathĩra yekĩrĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ngũi wa Kũgũrũ Mũtigairĩ. Mũthuri warutire wĩra mũingĩ mũno ũrĩa tũrageria kũruta, tũkinyĩte makinya ma mũthuri ũcio. Mũthuri warutire wĩra araririkanwo nginya ahurũkĩte nĩ andũ maramũririkana, tũkinyĩte makinya make. Nĩ mĩberethi ĩyo yothe nĩ ĩgũchekwo na mĩrukĩ nĩgetha ĩrĩa yothe ĩthũkĩte ĩthondekwo, mĩberethi ĩyo yothe ĩkĩrwo maĩ. Andũ a Mathĩra, andũ a Rũgũrũ, andũ a Kĩrĩmũgũĩ, andũ a Konyo makorwo mena maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ũcio nĩ ũhotani mũnene mũno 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 harĩ ithuĩ andũ a Mathĩra na harĩ niĩ mwene ta mũmbunge wa Mathĩra na he thirikari itũ ya Jubilee. Tũkaigua mwaka wa 2018 ũrarĩ mwaka wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Na tũrĩ hau hegiĩ ũtonga wa andũ aitũ, he mũtaratara wakoretwo ũgĩtwara kũrĩa mbunge-inĩ wĩgiĩ ahũri biacara kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa China gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na gũkorwo makĩoya mawĩra marĩa kũringana na wakorirwo ũkiuga nĩ mawĩra mangĩrutwo nĩ andũ aitũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩndĩ mũtaratara ũyũ ũkinyĩtie hana, nĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũkĩyumĩria na gũkorwo ũkĩruta mũtaratara ũyũ? Wĩra wa mũmbunge nĩ maita matatũ. Wa mbere nĩ kũrũgamĩrĩra indo cia mũingĩ ĩrĩa ĩtagwo oversight. Wa kerĩ nĩ gũthondeka mawatho. Wa gatatũ nĩ representation, kũrũgamĩrĩra andũ. Harĩ role yakwa ya kũrũgamĩrĩra andũ na gũthondeka watho nĩ hondokeire. Andũ aya magwĩtwo China mokire bũrũri ũyũ moke tũteithanie, no magĩũka ta ngamĩra ĩrĩa yokire tu ĩkĩingĩria mũniũrũ, kiuga nĩ ĩraigua riũa, ĩrĩa kwaingĩria tũmũniũrũ ĩyoe riũa, ĩgĩcoka ĩkĩingĩria magũrũ, ĩkĩingĩria ciande, ĩgĩcoka ĩkĩingata mwene thĩinĩ wa nyũmba. Andũ aya magĩũka magĩaka Thika Road marĩ andũ ega mũno, na mokire magĩtũhe mawĩra 30%. Ũgakora andũ aitũ nĩo maitaga kagoto kũu, andũ aitũ nĩo matwarithĩria rori, andũ aitũ nĩo menjaga mĩtaro, andũ aitũ nĩo mekaga maũndũ maya manini manini. No magĩthiĩ o makĩcenjagia, makĩonania rangi wao wega, tũtiamenyaga yarĩ ngarĩ humbĩte rũa rwa mbũri. Makinya handũ heho makĩrora watho ũrĩa wĩkuo ugĩte atĩ no ũthondeke kambuni Kenya, na kambuni yothe yandĩkithĩrio Kenya nĩ ya Kenya, magĩthondeka kambuni ciao. Rĩu wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhe andũ aitũ makĩoya, makĩanjia kũruta. Rĩu ũgakora wĩra mũiro wothe. Ta rĩu ũngĩrora reri ĩno ya kuma Mombatha nginya Nairobi, mekire maũndũ mothe, chuma ciothe marehire kuma kwao, maũndũ mothe marehire kuma kwao, aruti a wĩra marehire kuma kwao, na baita maroya maratwara kwao. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩnegena gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa economy, tondũ indo ciothe cicokete kũrĩa kwao. Rĩu niĩ ngĩrehete watho na nĩ ndĩraigua ningĩ ngĩraha mũno, tondũ watho ũcio nĩ ũnyitĩtwo wega mũno nĩ ambunge na nĩ ũthiĩte wega mũno. Wĩra wothe wa kuma ciringi 1 nginya birioni 1, wĩra ũcio warata wakwa tũtigĩrwo tũrute, tondũ tũkũhota. Ũcio nĩ wa andũ a gũkũ, tũrute wĩra ũcio. Wĩra wa kuma birioni 1 gũthiĩ igũrũ, tũnyitanĩre nao, moe gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 na ithuĩ tuoe gĩcunjĩ kĩa 30, tũteithanie nĩgetha maũndũ marĩa tũngĩka gũkũ andũ a Kenya twĩke na mũmeke marĩa tũtangĩhota. Kahinda kau tũkĩrutithania wĩra nao rĩ, no tũgũthiĩ tũkĩoyaga ũgĩ kuma kũrĩ o, tũkĩũhĩgaga, tũkĩmenya ũrĩa marutaga mawĩra, nĩgetha makĩruta mĩaka 35 rĩ, mathiĩ na ithuĩ tũkĩruta wĩra ũrĩkũ ũcio. Rĩu watho ũcio nĩ ngenetio nĩguo, tondũ ndĩna support nene mũno ya andũ a Kenya, ndĩna support nene mũno ya andũ a bunge. Deputy President we mwene nĩaugĩte watho ũcio nĩ mwega. President ndanjĩrĩte atĩ nĩ ndĩreka ũru, na tũkoretwo nake na tũkaria, na ndigwĩte anjĩrĩte nĩ ũhĩtĩtie, koguo ndĩna mwĩhoko atĩ watho ũcio twahĩtũkia mbunge twamũtwarĩra nĩ akaũhũra kĩara nĩgetha ũtuĩke watho, ũtuĩke wa kũgitĩra andũ aitũ, ũgitĩre wonjoria witũ na ũgitĩre gĩtĩo gitũ. Nĩũĩ kũrĩa Nyamakĩma, kũrĩa Kĩrĩnyaga Road, kũrĩa Taveta Road, andũ acio nĩ mokire makĩoya biacara cia andũ aitũ ciothe, andũ aitũ magĩcoka icagi-inĩ matarĩ kĩndũ, makĩhũrwo makĩnyarirwo nĩ China magĩthira na ndũrĩrĩ iria ingĩ iroka. Koguo tũrathondeka watho wa kũgitĩra andũ aitũ nĩgetha tũgitĩre wonjoria witũ na tũgitĩre ũtonga witũ na tũgitĩre gĩtĩo gitũ. Na tũrĩ icio cia
maũrĩa marakorirwo makĩhanĩka kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri marahutia Wanjikũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũkĩambĩrĩria he watho mwahĩtũkirie wĩgiĩ gwĩkĩra VAT ĩno harĩ indo cia maguta, mũthenya ũngĩ nĩ mũrarĩ na mũtaratara wa watho wĩgiĩ 2/3 gender bill na ndũnakorwo ũkĩhĩtũka no nĩ mũrahotire kũũtĩrĩria. Hihi ndiũĩ we wĩta mũmbunge performance ya mbunge mwaka ũyũ wa 2018 ũngĩwĩkĩra kabirũ atĩa? Mbunge ngwĩciria nĩ ĩthiĩte wega tondũ mbunge wĩra wayo nĩ gweterera matho marĩa marehwo ĩkahĩtũkia. Maũndũ mothe marĩa Uhuru wa Kenyatta na thirikari ya Jubilee ĩrehete nĩ tũmũhĩtũkĩirie. In fact nĩ tũsupportĩte president biũ igana kwa igana tondũ andũ arĩa arehire ma minister nĩ twamathuthuриrie othe na tũkĩmũhĩtũkĩria. Arĩa arehire ma PSS nĩ twamũhĩtũkĩirie othe. Ma ambassador nĩ tũteithĩtie president kũruta wĩra wake. Gũtirĩ mũjadala ona ũmwe arehete mbunge. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe arehete mbunge tũmwĩkĩre tũkaga kũmwĩkĩra. Koguo nĩ ngwenda kuga mbunge ĩno itũ nĩ ya magegania, nĩ mbunge njega na nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia thirikari mũno. Of course no nĩ ithuĩ aingĩ andũ a president thĩinĩ wa Jubilee no na kuma ngeithi cia geithanio na andũ arĩa angĩ nĩ mokire tũkĩnyitana na wĩra wa mbunge ũkahũtha. Gũtirĩ na nũgamano, gũtirĩ andũ marauganĩrĩria na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Rĩu kĩrĩa tũkwenda twĩke rĩu ithuĩ tũrĩ a mbunge nĩ tũrore mawatho marĩa marahinyĩrĩria andũ aitũ. Ta rĩu watho ũcio wa China nĩ ndehete, nĩũĩ twĩna thĩna na mawatho maya maretwo ma mĩcukĩ mahinyĩrĩria andũ aitũ mũno gũkũ icagi-inĩ, andũ a center, andũ a probox na andũ a border. No tũkũrehe watho na nĩ tũrakũrutĩra wĩra, nĩ tũgũcenjia traffic law na TLB Act na PSV Act nigetha itwarane na mahinda marĩa mekuo. Watho ũcio wa mĩcukĩ nĩ mwega no nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda tondũ watho ũcio warehirwo mĩaka 13 yahĩtũkire na nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno macenjetie. Rĩrĩa watho ũcio wokire gũtiarĩ center, gũtiarĩ probox, gũtiarĩ border. Rĩu no nginya tũthiĩ tũgĩthondekaga mawatho o hĩndĩ nigetha tũgatwarana na mahinda marĩa marĩ kuo. Koguo rĩu gũkũ icagi-inĩ tũrekwo tu tũikarĩra tũikaraga kamũira tũcenjetie watho ũcio na ngwĩciria mbunge nĩ kĩndũ kĩ bata mũno he bũrũri tondũ andũ mangĩhinyĩrĩrio naho tũkagĩra na hau naho tũrokĩra. Tukĩaria ũhoro ũcio wa mbunge, mũtaratara ũyũ wa watho wa 2/3 nĩ mwakorirwo mũkĩũtĩrĩria nginyagia mwaka ũkĩte na kwĩna mbunge amwe makoretwo makĩyumĩria na gũkorwo makiuga nĩ mandĩkĩire speaker nĩgetha gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho gĩkoragwo gĩkiuga nginyagia 2/3 ĩno ĩkorwo ĩkĩ-implementwo kũrĩ iturwa ici cia andũ gũthurwo, gĩkorwo gĩkĩeherio, gĩkoragwo ĩkĩ-implementwo harĩ iturwa ici cia andũ gũkorwo magĩcagũrwo ta ũrĩa president akoragwo agĩcagũra ma minister na maabitha angĩ thirikari-inĩ. Hĩndĩ ĩyo we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ harĩ ndeto ĩno yothe? Tũtingĩhota gũikara atumia matarĩ kuo. In fact mũciĩ nĩ mũtumia na nĩ andũ a bata mũno. No tũkauga atĩrĩrĩ, itĩ ici cia kũhũranĩrwo maũndũ maya ma gũthurwo nĩ mũingĩ-rĩ, mũingĩ nĩ ũheo nafasi ũthurane ũrĩa ũkwenda. Tondũ rĩrĩ rĩu mũtumia angĩkorwo na ikĩro-rĩ na nĩ akinyĩtie ikĩro iria irendekana-rĩ, nĩ mũtumia ngatha-rĩ, nĩ mũtumia wĩna riri-rĩ, ahũke kura. Ta rĩu twĩna atumia meho, mũtumia ũgwĩtwo Jane Kĩhara-rĩ arĩ na kura 84 ahũrire arũme mũhiki ũgwĩtwo Martha Wangari kũrĩa Gilgil ahũrire arũme 5. Mũirĩtu ũgwĩtwo Gakuya Mercy wa kũrĩa Kasarani ahũrire arũme. Ũkore mũtumia ũgwĩtwo Waigũrũ arĩ na arũme ndathi na arĩa angĩ akĩmahũra. Mũtumia ũgwĩtwo Joyce Saboso-rĩ ahũrire njamba ĩtagwo Isaac Ruto, njamba ĩ hinya mũno akĩmĩiga thĩ. Tũrauga atĩrĩrĩ, itĩ ici cia gũthurano-rĩ mũingĩ-rĩ nĩ ũheo freedom ũthure mũndũ ũrĩa ũkwenda. Na mũingĩ ũngĩenda atumia-rĩ mangĩoya itĩ ici ciothe tondũ atumia nĩ aingĩ nĩ 52%. No na ithiĩ ta rĩu niĩ gũkũ-rĩ kura ciakwa iria nyingĩ ndahĩirwo nĩ atumia. Atumia nĩ ega tondũ atumia mekĩrĩkwo na matirĩ maheni. Mũtumia agĩkorwo nĩ agagũthura rĩrĩa agagũthura. Atumia makiuma mũciĩ-rĩ mathiaga moe mathiĩ gũthuragwo. Ithuĩ arũme-rĩ kaingĩ tũragĩria raini-inĩ no ũrathurwo tũgathiĩ na ũrĩa kũrathiĩ na atumia mareka atĩa? Atumia nĩo maugaga. Atumia marenda itĩ-rĩ nĩ maria na atumia wenzao wega, makorwo na mĩtugo mĩega, makorwo na ikĩro, makorwo na cioneki njega, makorwo nĩ marakenia atumia tondũ atumia nĩo maugaga gĩthurano-inĩ. Na nĩ tuonete atumia aingĩ mũno mathurĩtwo. Ona gũkũ gwitũ Nyĩrĩ twarĩ na mũtumia ũgwĩtwo Mũrugi athurirwo maita maya. Twarĩ na mũtumia ũgwĩtwo Wambui kũrĩa Othaya nĩ arathurĩtwo. Ti atĩ atumia matingĩthurwo. No itĩ ici ingĩ ici cia ma minister na ma PS-rĩ icio nĩ ciĩkĩrwo ũhoro ũcio. Na kĩũria gĩakwa kĩa mũico tũtanamba gũtigana na icio cia mbunge-rĩ, kwĩna mũrurumo mwerũ wĩyumĩrĩtie kũrĩa mbunge-inĩ. Ambunge nĩ mũrenda kwĩongerera mĩcara na gũkorwo mũkĩongerera nginyagia allowances. Hihi ndiwe mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ harĩ ndeto ĩno? Ndĩrarorire watho ũcio-ĩ gũtirĩ handũ ndĩronire mũcara ũkĩongererwo. Ngwĩciria no andũ mararia matarĩkĩtie kũrora
Ni Julia atiriri andu aguku Mathira ni manjui wega ni ndarutire kuruta wira uyu miaka 5 itari ndathurwo itari mucara na andu agarutaga andu aguku ni manjui ati nie mucara wakwa wothe huthagira guku nao kanitha-ini mirimu guteithia andu kuthomithia ciana riu nie ni moi mbungira ndirite gucaria mucara gutiri mundu utoi na ni ndikira gutigira horo ucio hau ati andu akwa ni ara mathurite ri ni moi ni ndiathire mbungira gucaria ki mucara ndathire ni wira wa utungata na niguo ndutaga na ni horo wa mucara no ne mun kwaria tondu ngoretwo ngikiruta miaka 5 itari mucara na ndianegenaga ngoretwo kuma ndathurwo ngihũthĩra mucara wakwa wothe guteithia andu ara ndinegenaga riu ni andu makiaria horo wa mishara ri ni ngwenda kwicokia kuri andu akwa nio manjui wega nio moi ndi mundu wa muthemba uriku na nio moi ati ni ndiathiete mbunge gucaria ki mucara mwaka wa 2018 na wathira 2019 tukiingira ri andu Mathira na maundu mariku mabati gutanya kuma kuri mumbunge wa riu twina maundu maingi mwaka uyu turakira macukuru maingi muno na turaheana basari na njira ya waragania basari ya million 21 na iraheanwo na njira ya waragania muno andu magikena muno ati tukaiga mbeca kiharo andu makagayana ngwenda kwira andu a Mathira 2019 basari ni tukuheana 25 million na ikuheanwo na waragania na ikuheanwo ni andu ene no tuguthira mbere na gwaka macukuru na gutire mwarimu turenda gutindagia obici ari teraini hau ayoka gucaria mbeca arimu aria turahire mbeca ni turamatwarire matatwititie tondu hindi yo itanoka arimu matiathomithagia matwaraga obici ya CDF mari teraini kuu na tumihuko magicaria mbeca cia gwaka ki mwarimu ari kuikare kirathi athomithie mweshimiwa nake acarie mbeca mutwarire cukuru ake cukuru ni tuguthira mbere na gwaka cukuru cia tutakite barabara ya kuma Marwa guthie kundu gugwitwo Gatung'ang'a kundu gugwitwo Cieni guka nginya State Lodge guthie uguo Ruthagati nginya Mahiga-ini nginya Wiruiru gukira uguo kuma Ndemu nginya Kaharo barabara iyo ni ngwenda kwira andu a Mathira mwaka wa 2019 niyo ndirang'ang'ana nayo uria ndiratindikire barabara yengi ya Ragati mwaka uyu wa 2019 ucio ni wira ngokirira Januari barabara ya kuma Jambu nginya Kagoci ni thukite muno ni ngwenda guthondekwo na barabara cia kuria gwitu Konyo kuma Ndima-ini nginya Gatina nginya Kirigu Junction guthie nginya Kiamabara guthie nginya Mongetho guthie uguo nginya Gatiki Junction guthie uruko guka nginya Gaturiri guka nginya Karidundu barabara nayo ni 24 kilometers barabara icio ciere ndagweta mwaka wa 2019 nicio njukiriire mbeca icio ni ndimicicaririe mbeca cie budget-ini riu ni gutindika cieko kindu gitagwo procurement citangathwo ngathiti-ini iheo contractor oka site aje kuruta wira ucio no wira umwe nguruta mwaka wa 2019 wira uria ngigukorwo naguo ni kuona mai maya ma Mathira maya ndauga ma Kirimukuyu na Konyo na Ruguru ati wira ucio ni wanjiriria na ni wathie na njira iria yagiriire ni ngukorwo na wira wa kurumirira tubarabara twa Maramu tukoragwo na mbeca cia kera na icio ni cia thirikari nene mwaka uyu ndirahotire gutindika tubarabara tuingi muno mwena wa Gataka-ini mwena wa kuria gugwitwo Kagati mwena wa kwa Mbui nginya Rui rwa Sagana kuria gugwitwo Gatiko Rukandu Rwana Apa kuria gugwitwo Gathihu kuria gugwitwo Rititi kuria gugwitwo Kiangi na kundu gugwitwo Ikonju na Thaithi na nitugutindika barabara kuria kungi koguo mwaka uyu wa 2019 ni mwaka wa wira na ndirenda Ngai atukinyaniria tugacira nawe ringi mweri December Ngai atukinyaniria unjuria tukinyitia no uyu ni mwaka wa wira ni mwaka wa kufuata maundu na kurumiriria na kwagutigithiria na koguo andu itino mage kunyona muno uria mamenyerete matikangue uru no ni uria wao ni ndiurite na ngiria mucio wakwa uguo ndigigithama no ni nguikara muno Nairobi kuria maobici-ini nigetha ngaringaringa mirango ngoya kindu ngimainukagiria ngataha ngimainukagiria ngamatha ngimainukagiria tondu uguo noguo twarikanire nao tukirikia uteti ukiragwo ni muthako wa gugibanga tene no tene na icio mumbunge wa Mathira ndiwe kana hena matanya mangi kana cioneki ingi kumania na hau weo tukirio kuo riu ndina miaka 53 na tukirio na maundu manene tungitanya no kahinda gaka ri twari na contract ya miaka igana na contract iro rosaini na andu a Mathira manyandike wira nani makijira maundu maria ngwikate riu ri no nginya nyambe hingie contract yo kuini tuga kumiria mbere ria waheirwo ndaheirwo mbere nyambe nyumirie mbere uri ria kumiria riu ri ndingithie kuria mbere ngi itari ndiraumirie riko riu ura tugwika na andu akwa na nitucirite ri ni turute ira miaka eno 5 mwaka wa kana hau mwisho-ini ri
tukĩenda gĩikaro nĩmete andũ ngiri cigana tukiũrania atĩrĩrĩ kandi tondũ ndĩramerire mahingũrire kandi ta ya iria kandi ya iria watwara kilo 2 ũkandĩkĩrwo watwara kilo ũkandĩkĩrwo gũtwara rĩ rĩrĩa kwĩna ũhiki ũkaheana ũhiki ũkaga gũtwara rĩ ũgakururĩrwo kandi yakwa rĩ njoke ndĩmĩige haha makĩndarĩre barabara maĩ cukuru thitima ũgitĩri tukĩrĩkanĩre tũngĩkarora biũ tuone maũndũ marĩa twarĩkanĩire namo nĩtũrĩkĩtie rĩ no tukĩaria tumenye rĩu ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ tũngĩkona tutirĩkĩtie rĩ ndĩkĩmere contract ĩno mũnjerũhĩrie mĩaka ĩigana nĩgetha maũndũ marĩa tũrenda marĩke meke atĩa marĩke kwoguo kau nĩ kaũndũ tutakĩenda kwaria kahinda gaka tondũ kĩrĩa kĩbata nĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ tondũ twĩna contract na andũ arĩkũ no tarĩkĩtie contract ona kwaria ũhoro ũngĩ rĩ ona nĩ kũmagĩra gĩtĩo ona maũndũ marĩa manjĩrire njĩke ndikĩrĩkĩtie nĩ ndĩgeretie gũtindĩka mũno mwaka wa mbere na nĩ mwana nĩ maranjĩra ajira mũriũ nĩ ũgeretie nĩ mwaka wa mbere na twĩna matanya nĩ ũkũhingia maũndũ maingĩ no kwaria ũhoro wa maũndũ mangĩ mbere ũtahingĩtie marĩa mwarĩkanĩire rĩ ona no kwagĩra athũngũ aku gĩtĩo rĩu athũngũ wa mũndũ nĩ amakũmwandĩkĩte okay asante sana ũcio akĩaria make megiĩ kaunti ya Nyĩrĩ kana gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra na no ngagĩkũhoya tũgĩe na gĩathĩ kĩngĩ mũthenya o ta ũyũ mahinda-inĩ o ta maya kiumia gĩũkĩte nĩgetha tũgakorwo tũgĩteretana mũmbunge ũngĩ kana mũtongoria ũngĩ ũrĩa tũgagĩkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa kiumia gĩũkĩte.